Moimirira ma mĩhang'o ya kũheana maoni ma kana mũnini wa president Rigathĩ Gachagua nĩ abatie nĩ kũhagũrwo kana ca maya gũkorwo nĩ matũmĩte president William Ruto gũcoka magomano-inĩ ma barabara na gwĩciria kerĩ wĩgiĩ maũndũ na ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ng'etheire bũrũri kumana na ũteti ũyũ. Aingĩ arĩa mareyumĩririe kũheana maoni mao marendekithirie atĩ wega nĩ president na mũnini wake Rigathĩ meherere iturwa ciao, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ cia kana president nĩ ararĩ na riboti cia rũhonge rwa ũgacerwo iria cingĩramũteithĩrĩirie gũtua itua rĩa gũtigĩrĩra atĩ gũtikuonekana ta thirikari ĩrokĩrĩrwo nĩ mũingĩ. Na kama ni Rigathĩ anaenda mpaka Ruto anaenda. No kũrĩ na riboti cia kwĩhokeka ciugĩte atĩ nĩ gũkoretwo na igeria rĩa kwenda kũnina ndũgamano ĩno na njĩra ya mĩario gatagatĩ ga president na mũnini wake, gũkĩrĩkana atĩ ona anyiti itemi a mabũrũri ma nanja maya gũkorwo nĩ maingĩrĩire ndeto ĩno makĩenda erĩ aya maiguithanio na gũtuĩka ũyũ nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũhithe. Mageretie mũthenya wa iyo nĩ mageririe gũkinyanĩra othe makageria kumbia ngoro. Angĩkorwo nĩwe wathi kwĩyarĩria kwĩ president rĩ na maiguithania rĩ, then no mũhaka atũ the line ya president. The information we have is international ni pushonite mũndũ gwĩtwo William harĩ ũhoro wa kũgeria ũndũ ta ũyũ kũrĩ andũ kahinda-inĩ karĩa tũrĩ rĩu. Ona mangĩkĩra no mokire very silently at advisory level, no ti ũndũ rĩu ũngĩtuo public. Kũrĩa marutania nĩo moĩ no maikare thĩ for the benefit ya maendeleo. Angĩkorwo wĩiguano ũyũ nĩ ũgũkinyanĩrio kũgerera njĩra cia kĩũteti, nĩ kũrerĩkana kũrĩ na maũndũ marĩa mĩena yerĩ ĩrenda mahingio, na ũmwe wamo nĩ rĩendekithia rĩa atĩ ũtongoria wa mbunge ũcenjio, ona gũtuĩka no kũrĩ na kĩhĩngĩca kĩngĩ kĩngĩkorwo thĩinĩ wa mbunge kĩa ũrĩa ndereti ĩno ĩkũninwo hatarĩ na kwagarara mĩtaratara ya mbunge, na mũmbunge wa Kibwezi West Mwengi Mutise nĩwe ũngĩkorwo na kandi ĩrĩa ĩngĩhũthĩka na njĩra ya kwaga gũtengemania ndereti ĩno mbunge-inĩ. Otorĩa Linturi ekire rĩa geragia kũ impeach wa igũrũ ota kuona kĩũndũ ta kĩu gĩgĩka mbunge age gũkorwo ho gũka kũ move motion na kwage mũndũ ũngĩ wa kũ move motion. Option ya gatatũ rĩ ĩ moko-inĩ ma president Ruto, tondũ ũngĩona atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ kũringana na ũrĩa ndĩronire public participation rĩ nĩ ũkũgayania bũrũri. Auge atĩrĩrĩ onakorwo hakĩrĩ na gathĩna karĩa kararĩ ho rĩ magĩte athuri macire. Kũrĩ ona wagagu wa atĩ kũrũmĩrĩra matũkũ ma mũingĩ makĩheana mawoni mao, mbunge arĩa mekĩrire kĩrore mũtaratara wa kũhagũra Gachagua no mekore magĩcenjia meciria na hĩndĩ ya gũikia kura, na kana mage gũthiĩ mbunge-inĩ gũikia kura ĩyo, na ũguo thirikari ĩhane ta ya gũthwo na itumbĩ ũthiũ-inĩ. Na rĩu angĩkorwo mauga deputy president ndakahagũrwo rĩ ithuĩ tũrĩa nĩ marauga nĩ megwĩciria kerĩ ũhoro wa gũsupport motion ĩno, tondũ mona andũ arĩa mamathurĩte nĩ mararegana na kĩ no horo ũcio. So ĩyo no ĩthiĩ ũguo ĩgĩe na ĩkĩreka weakness thĩinĩ wa gũkinyia kura 2/3 iria ciagĩrĩire. No kũngĩkinya atĩ Gachagua nĩ akweherio, President Ruto arerĩkana aya gũkorwo arĩ gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ gũtua itua rĩa no angĩtua mũnini wake, gũkĩrĩkana atĩ kwaya gũkorwo na ngucanio ĩngĩyumĩria ĩgiĩ ũrĩa Ruto angĩenda gũkĩringithanio na ũrĩa mwena wa Raila Odinga ũngĩkorwo ũkĩenda. Na gũkoreka ta gũkũgĩa na rearrangement gwĩtuĩka angĩeherio ng'anio heo gĩtĩ gĩkĩ nake Ruto haha twarwo haha, a lot of rearrangement ũndũ ũtararĩ ho hau kabe. Mothe kenda kĩũria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kũyumĩria nĩ atĩ ũteti ũkwĩgarũrania angĩkorwo Gachagua nĩ agũthecithio nja, na no ũgũkorwo agunĩkĩte kĩũteti gatagatĩ ka Ruto na Gachagua. If Gachagua is impeached, the next song will be impeach Ruto. Angĩhagũrwo ũmenye ndangĩthurwo gĩtĩ kĩrĩkũ kĩngĩ, public life yake nĩ yathira. Rĩu no akorirwo atĩ hihi he kĩama gĩake angĩkĩambĩrĩria gĩa siasa, na angĩkorwo nĩ akwĩrica mũtego ũyũ nĩ atĩ agũgũthiĩ ũteti-inĩ ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Gũkũ Mount Kenya ĩgũkorwo ya rejection ya votes iria twa Ruto na thirikari yake maheirwo nĩ andũ a Mount Kenya 47% nĩ mekũigua me let down. No akorio kĩũria nĩ mũingĩ, we nĩ watuĩria ndũgeka ũrĩa wekirwo nĩ mũnene waku hĩndĩ warĩ gĩtĩ-inĩ, nao nake witũ no arekereria athiĩ mũtondo-inĩ kũrĩa parliament to next set ya kũrutwo. Koguo hau kĩũria rĩ nĩ njũĩ president onake nĩ areuria. Nĩ kĩndũ marauga IPC ĩkĩrwo icoke tũmenye rĩu nĩ kuga atĩa kumanagia na hau no ũcio ũngĩ ũroka
President Ruto akoretwo atumĩirie ndeto ĩno gũkũ nake mũnini wake akĩyũmia atĩ ndagũtiga wĩra na rĩu bũrũri wetereire kuona nũ ũgũbucia mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.